Tago Luce o shia eitire etone moduriwe maraya amenya wendo wake ole wale wa moduriwe Luce o shia eitire etone moduriwe maraya amenya wendo wake ole wale wa moduriwe yeah. Agekuaku yeah. Erango are mutugi muno ona korwo matiare kendo Luce atũraga kenete ta mũtumia wa Makagary Luce ũcio eitire etone mũthuriwe maraya amenya wendo wake ole wale wa mũthuriwe yeah. Mũthuriwe nĩ ahurũkire atarĩ wĩra mĩaka 8 Luce nake atumaga ciondo akiendagia makona gĩa kũrĩa Luce ũcio eitire etone mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe Luce ũcio eitire etone mũthuriwe maraya amenya wendo wake wothe warĩ wa mũthuriwe yeah. Oh yes, toko testaganira tukimenye kuna tulisawari leo tatu kuhiriria na tukahaure wa yemwe kogabo tugidia na mbere Goko kuri gwa kameme kayuka mu igere Saturday riri mboka overdrive no go set trasset together tukoro twerede riu in the next dakika 2 hours non-stop music. But before then, ladies and gentlemen, no be atome tugana ni da shito shiakuna shito riri kuri gwa kameme kayuka mu igere irikiti ku hada wega Davita Kimenyithio ni Lizzy Wanyoike Preparatory School. Lizzy Wanyoike Preparatory School ni cukuru wiha muthingine wa Gikristiano. Cukuru wambiriirio uri na kioneki gĩa kũrutwo mũthingi mũrũmu wa Ĩtĩkĩtie atĩ philosophy ĩno gĩthomo gĩa CBC focus ya CBC as an individual ũringithanĩtie na gĩthomo kĩa school performance gũkũ Lizzy Wanyoike Preparatory School admission ĩrathiĩ na mbere kumagia play group ũkinyĩria class 7 tũcerere Romfika Super Highway off Kiganjo Road behind Mixed Technical College kana ũtũmĩre thimũ 011-322-0864 Wanyoike Preparatory School devoted yes na Makagary githina mbere kuina githemba kiu we nawe korwo wibangite teketeke ngunengere mbeca ciaku 300 andũ 10 o mũndũ na ningĩ njoke nyongerere o mũndũ 50 bonus ya kudwere direka thini wa dakika 10 ciokite na dakika 10 wogete mashiriki na bote bill number 440322 na account wikire kiboka yo Simon ndoka itarĩ mũkenu ici ndetone ndegu mĩtheko ici ting'ano iria mwathekaga tohe twito twaya kũhuka nderoria tũhĩ twitũ twĩkũ
maitũ kĩreraga kumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Oreri nĩ andũ nĩ megwatagia atĩ tũirĩtu twĩ ngoro hũthũ makariganĩrwo cia tũhĩ citikoragwo ciakĩtwo na ihiga. Ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Nĩwaigua Kamlesh? Arũme arĩa marĩ ngumo tene na kũnyita icinga ngwatĩro ngoria nĩtũgacokoro hau kana nong'ano iria cia marimũ. Ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Ng'ano icio mũiguaga ciarware nĩndatemwo mũgatheka mũno na mũkauga nĩndanyuire njohi mũrĩ mwanjũria nyuaga nĩkĩ. Ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Ngai warũme tondũ rĩo muoyo tũrerere tũhĩ twitũ na magi maro marathimage ĩrĩ kahĩ no ĩkarigwo mũtwe. Ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana. Joan Shikegwa. Arera kairitu kana kamwana. Arera kairitu kana kahi. Josia arera kairitu. Haya, ongeza bidii mwaka hii. Nenda tisana dakika 5, hatigara dakika 5 tunaenda ngiri magana matatu kuri andu 10 na omru tumugire ngiri 50 bonus ya Easter. Shigoka ngiri magana matatu ma 50. Yes, urafatoro tumeshiriki shigana. Shiriki gana rimwe tu. Wepe bill number 440322 account kira kiuko kayo. Kamlesh wari ona Emeka wari Edeni Saimo ndari okahi igekanene hanjetwo Makagary nĩnjũĩ kũrĩa guothe ngereire ngemi icio ithano nĩ imenyererwo. Ndĩroria tũhĩ twitũ twĩkũ maitũ kĩreraga kumenyage ũrarera mũthuri wa mũndũ no karera baba wa twana.
Ngai warume tondu ri muoyo torerere tohe twito na magi maro marathi mage ere kahino ekarigo mutwe nderoria tuhe twito twiku maitu kirera gakumenyage orarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana orarera muthuri wa mundu nokarera baba wa twana emi na ni kamili sana na tiki na vere tugithie bio gwa Kayuka Muingi Kameme FM iri thaa thita ndeka mugwanja Yukahetũkwo nĩ mũtaratara wa loto at ino 1 point kwa loto mũthenya cia ũtukũ na ngari njerũ ĩrĩa probox njerũ nĩ ũkũhotana Tomashiriki vya kudiginya green mobile paybill number 77700 na account wikira kiugo Kameme loto ego faga mode da inya cia ũtukũ Jawani karemi kaire tukadadi mana bedie garo gogorere dudio kuagwo ne kamawo tigage kohondia nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nyendatu mweri omwe wone ndukandiga kana nyendie ini githe tirio riega tondu riconaga mundu hando hakwendia ngoro kana higo yo okujira Ogendia ini rotaga gicuno na ini rege Jawani karemi kaire tukadadi mani na nyendia ini gogorere nduthio kuagwo ni hemeka tigage kuhunthia nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nie kuma ndakwenda nyuaga ngakoma Dokerio ndakwaga saimo ngang'auka ona ndiriaga ni meciria mutwe nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nyendatu mweri omwe wone ndukandiga ni magitumenaga ni gucunwo na ini gutari na ini ri gutire mundu utangikwenda kiridie ni ukugura hali yaku nĩ thĩna kani gaku rĩ nĩ kani tugokwĩra nĩ ngwenda na matikoiganu hendiru ndĩnayo tareke hĩane ngũtware Mombasa werũhe ta magi nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nyendatu mweri omwe wone ndukandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saimo ngang'auka ona ndiriaga ni meciria mutwe nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nyendatu mweri omwe wone ndukandiga na ikiongeza volume tunatamba wote ririkana muno there is no falling gutire kugwagwa na kowe mochiari na wena mwana warathoma tigire no downloadete app ya Mwalimu Plus app thimu-ini yaku laptop kana tablet yaku oreka tufecha tunini na mwana waku gakorwo arathoma ageka exercises na ukamukama akabe na mwalimu na thukuru ningi na irahuthira Mwalimu Plus app nĩ twa gũbanga gĩthomo gĩa ciana nginya riboti cia tamri cia ciana cikahararĩkĩra wega na mwalimu ni hota kurora ciana uria cirathoma na track progress na akahota kuripoti wega kwi head teacher na nginya kuri muciari Mwalimu Plus app Jawani karemi wadogiguragwo no ngombe kamau ngureta ni ikumi nguheage o kamwe muthenya no tuku nyendatu mweri omwe wone ndukandiga nyendatu mweri omwe wone ndukandiga no kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saimo ngang'auka
ona ndiriaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe one ndũkandiga Eure ati no ngũkombe ati muno ati ho haha ngiha kamwe horo ri kawendo kamwe tu kawendo kamwe muthenya koja ni agayania wega wake ni agayania muthenya kamwe utuko kamwe tu ni twandu tujana ni twa mundu makana twandu eri mundu umwe kamwe ni Joa ni karemi wadogi goragwo no gobe kamau goreta ni komi goheage o kamwe muthenya no tuko nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga no ri utani komi ri kamwe muthenya no tuko ri wendo cio gathira ri forever iti tugaguthira ni forever basi akiagirire ongerere double twere ake mwana ucio ari jahe kiobire kari wa jahe kiobire ni kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saimo ngang'auka ona ndiriaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga haya volume iko wapi? Kodera kinya Chrome. Wewe unakosea bwana. Yake majirani majie kulia kwa kuradhi hata. Ni Saturday by the way. Na ni Easter weekend. The longest weekend is here. Jipange bwana. Ni kwa jina Isna Rwebo. Ati ndoge. Kama ige kama FM. Woko ni Rwebo na beso mu. Na umenya kuma haha. Ginya ndathi tacio tuko. Ati ginya Monday next week. There is nothing happening. It cannot be. Haya. Ngoro taradira. Okay. Johnny Kamau tigana na Kamlesh ogioria emeka nigo kuiganania mbeca cia kuonagia aigitwo ni ahiki nyenda tu mweri umwe one ndukandiga nyenda tu mweri umwe one ndukandiga mara mena John Shikigwa akamwira ni muhingire nyumba mara ngamuona na Magi Jeremy yes ndaiguria gikurandura mara Rachel Nyox yes no arakurandura ona muthoni wa digito muthoni wa digito shiringi zake ni cio arakurandura akugurira ikondo ukiria mucere wari waku kana no wakuhete mucere na godako bero ni wajiko wangu mucere najigwa ati ni kuruga ati ni bika ati aruga toimati ndio tukotanĩtie kama mucere nie kuma ndakwenda nyuaga ngakoma ndokerio ndakwaga saimo ngang'auka ona ndiriaga nĩ meciria mũtwe nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga nyenda tu mweri ũmwe wone ndũkandiga haya na nĩ biũ gwakayũka mũingĩ kamama FM ndakwĩrwo mũthĩ thaa inya cia ũtukũ kwe mũndũ gũtuĩka mwene probox njerũ katase ya loto kana wa ciringi milioni 10 thĩinĩ wa mega jackpot ya loto tuma ciringi ciaku 50 gũthikinya ngiri ĩmwe gwĩ paybill number 77700 na account yũkĩre kiugo kamama your money my friend you are on now ikitamba sana naweka volume juu kwa nini ko unaweza kuotea niendete SMS yandiko kugenda 20014 ndo kule ya Kirenyaga twacemanirie nawe choma vira wangiye njereire murata wakwa gwitwo Waweru twerigaine nake kahinda kanene akinjita turianire kanyama twerigaine nake kahinda kanene akinjita turianire kanyama kamburi okay ya tũrathiĩ gũtukũra harĩa Waweru weekend ĩno harĩa nindakorire Waweru anjetereire mena mũratwa gwĩtwo Ndiwa Citrus Waweru akiuga wamuiya kanyama kahĩe
tuikare thi tuheo kindu gia kunyua wawerwo akiuga wamuiria kanyama kahie tuikare thi tuheo kindu gia kunyua o kiria mundu akwenda o kiria mundu ahuthagira na tondu ndi muhonoki ndiheagwo kimwe ngiuga heo soda Alvaro pineapple makunda meri ngiona mundurume aingira kumurora ngiona ni mwangi wa kihongi makunda meri ngiona mundurume aingira kumurora ngiona ni mwangi wa kihongi mena mamenge ndugu muno haya twahoraga mahiga nake kware karau gicari kia JM twareithagia hamwe twatigana we akiona wira wa ndereba gukuaga mutumia umwe gitonga twatigana we akiona wira wa ndereba gukuaga mutumia umwe gitonga sugar mami akirathimwo no sugar icio yani ndatambũrũkirie guoko ndĩmũgeithie akĩnjũria na gĩthũngũ ndua ĩno yu ngĩmwĩra nĩ caimo ũrĩa mwatũraga hamwe mũhũraga kagoto nake kore karaũ ngĩmwĩra nĩ caimo ũrĩa mwatũraga hamwe mũhũraga kagoto nake kore karaũ kware amũrage wa nyina wa gathotho anjerire ati ndanjũĩ na ndarĩ anyona ndarĩ aruta mawĩra ta macio ndĩrauga akĩra mũtumia ũcio marĩ nake tigana na mwanake ũyũ nĩ ambunomo akĩra mũtumia ũcio marĩ nake tigana na mwanake ũyũ nĩ ambunomo ũyũ ndaramenya ũrĩa arauga niĩ ngahũra mahiga niĩ nĩ choti waya ũyũ ndaramenya ũrĩa arauga nĩ mũgũrũki gwetĩaga ũkiugaga nĩ ndagũcambithia nĩ kuga wahũraga mahiga kore wahoreragio nĩ mandebu na wawerũ ũkũnjĩte ngundi wendage kũhũra wahoreragio nĩ mandebu na wawerũ ũkũnjĩte ngundi wendaga kũhũra oi nĩno nĩ rũgano rwama kandi ũyũ rĩu endaga kũhũra biũ na twatũraga nayo kũrĩa karaũ niĩ ndakĩmĩgeithagia ndĩ na ũru no nĩ mũndũ mwatũraga nake ũrega kũmũgeithia gĩthemba ũnjũkĩrĩire ũmũthĩ rĩ acoke anjũrie na gĩthũngũ kwanja nginya ona ndarĩ mũthomu kũmũkĩra atĩ do I know you ndatambũrũkirie guoko ndĩmũgeithie akĩnjũria na gĩthũngũ do I know you ngĩmwĩra nĩ caimo ũrĩa mwatũraga hamwe mũhũraga kagoto nake kware karaũ no igua nginya ndamũtarĩirie wega mũno kũmwĩra rĩu nĩ niĩ ũkwĩ introduce imagine we introduce ĩte ũguo mũndũ acoke akwĩra atĩ ndakũĩ anjerire atĩ ndanjũĩ na ndarĩ anyona ndarĩ aruta mawĩra ta macio ndĩroiga akĩra mũtumia ũcio marĩ nake tigana na mwanake ũyũ nĩ ambunomo akĩra mũtumia ũcio marĩ nake tigana na mwanake ũyũ nĩ ambunomo ũyũ ndaramenya ũrĩa arauga my dear tigana nake ũyũ niĩ ndahũraga mahiga kũ mũndũ wĩna thuti ta ĩno no ahũre mahiga onakorwo nĩ wagwĩrĩire sugar mami agĩkũhe mbeca na mũtoka mwega kinya kahora mwanake wani ũrĩ njacĩ usisahau mpanda ngazi hushuka kinya kahora mwanake wani ũrĩ njacĩ usisahau mpanda ngazi hushuka na nĩ ndamũrathĩire ũru by the way aingatirwo wakena atĩ ngakena ndagĩkenio nĩkĩ aingatĩtwo atakĩrĩ na kĩndũ gĩake ona kĩage aikaraga kwa madamu ũyũ
arugamagirira marori make dio ni atia gwathire agikirwo guo ka paper bag ona korwo ni wagwireire kiwinya agikuhe mbeca na mutoka mwega kinya kahora mwanake woni uri njaci usisahau mpanda ngazi hushuka kinya kahora mwanake woni uri njaci usisahau mpanda ngazi hushuka ae rwimbo rũu wĩrute naruo kama oko John Shino akuheaga mbeca ri wĩrute na rwimbo rũu no problem nirutete video ya rwimbo rũu video ni hindi riko ni hindi rira kuruta na ndiraruhura andu nimaretetie muno nirutete video ya rwimbo rũu ni ndarutete no ndiokire wega ni kwaga mbia riu ri hindi yo ni ndacunitwo ni ini muno ni hindi rira gucokera ndimirute wega riu nie adi wa citrus Alex wa jani fishori rice mudogo eto duka no mudo wetagwo riri ndukende kunjira ati murenda kurugamirira video yo wa makirini mwaniki wa makirini wa weru wa weru wa pakiradi endagia ngari mena madevu na mukiu Diko ndo ndego kuruta okoro neto marakara to kutura guthi to gutira video free ndio tido tuthenya guko kiaragia guo ushindana gya na kumire ko hara niko ni silent ka niko ni silent ina bere ko yande ka ona ka to gutegiria sawa ndagikira sana kiwa citrus nema neto koroga manana Makagary to nema ogwerirwo ni kade no aga ya bunomo tutigode kare abunomo ri ndeto iri aguma joro hwani asante growathe thank you na ogethirwo makini na maweroji wa pakrantu wa gari mudogo wetwa Makdi wa Makdi agencies when wa CEO wa Makdi agencies tikaroda na kemitabu ine thank you Jose Muisraeli thank you very much Lilian Wasaki Electricals the door of his hall Daguliga na mudogo to jogona wa kule Berlin Hotel free area my brother hujambo Ndoka ku weekend ndogo lu haririe karara Jitira mukuria na maina wake nithi gonna enjoy na pastor tawate wa kukuria Agana ni tolege Onesmo simu hiwe jiro matukaine pepe na Makagary kana turania na shiriki kiri magana 350 idare rege ninge Duro yage ni kwa dikumya mundu bia andu angi 10 idare ya turane grade dikumya mundu shiriki giri mwenege magana 300 kugongerera bonus ya 50 na no shiriki 10 tu no shiriki gana rimwe tu andu aya 10 urekira kuri M-Pesa paybill number 440322 account katika chigo kayo Atogwa 44 onogekira leta K bado no uguo Wagwa 440322 copy that Sergeant Washira na Washira Shira Gereka Mete maximum prison tutidire na nyuma wa Sunday gediria Madam Caro gediria Madege na muire de na shira nake na kafakago Mamidume wega ere itano imathe thutha wa niko njira tengai ni arega itana hikania nake nduike wa kanitha na njaragie thiomiria itangeiguo ni andu athe Gweka ihetia ya mbere riu tihetia mahetia ni gucokera no Ngai ni wendo wona waga kuhikira no ugacirithio mbere ya Ngai na Jesu na nyina Maria rumirwo kenia muthoni wa digital no ke hage gya kirikaniro ate wona ndao no kani ugatwika wakwa na no twambire tukandikanire gwa cibo na niguo mwangaruro kamuonane na watho Fafa wanyue arajikireire kafyu henderia kanyona hanyua kadatha na negwe maitogu arericukirwo ta muka wa roti araganire ta Petero agikana Jesu
Nedaretie mohujia wanyure kwenda aranjirire itamenda imono acidoe hiti nietaga hiti utugoroku tondu ni anyiteire wake tereire muoyo Baba Jao we heho shopping center no uraigua no Pastor Kuno ni anyiteire wake tereire muoyo ni umakagia niki maundu mene ni momenya muno mau mene riu teru amenya ati horo wa Pastor Kuria na mundu wake akenyiteire akiri na family riu agiona ni ndira mucenene kore ugira gati mukinderio Negwehingae kore irio na kunyua mae joria ngai wakwa kiuria ranyarira neke kiuga gore otenda na gando ngai kwa ndore wa mumenya korondo kunyenda kule ku blackmail modo na wendo ala ngai akire wendo aya anie Karo na oje kefeva wetwa nyina wa njiro na maito no akene hakoro he mahetia ni ngetetera iguru tondo ne ngai wa igire wendo nere athani Agekorwo ndukuigua mahoya makwa ndingonyua ndawa ya mbea tukona na iguru ugakora hingurite bairo ya thitango na waibuku-ini ria muoyo ugakorwo tariho oya turathira breki guhioro haha nigetha tukirihe biro cigana na nigetha tuigue nake Makagary kiria tureheire it is on Saturday in the weekend ya Easter na ririkane haria thero Texas ha Benwa Texas muroro tagaburi mwathi njirwo hau mukihimbita gakira murahimbita nake Makagary na Prince wa Makagary na mundu gwitu nucio ngi mukorona ka mugitongora ku Samu wa Kiambu na manene rugoro tarathira weekend ni mwenye gukorwo ku ngihimbita nie ngitukuraga tu Emeka meno Samu wa Kiambu ndio meku na ni juma haria choma virari gerere hode hana tariki wikiria deki we mundu wari mundu gukindiria kuri uma te mundu wari mundu gukindiria eta gotena githungu mundu ucio mtangatangi aga appearance ya gaki mtangatangi te mtangatangi ona wagakuhikira no gacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina ma ani ona wagakuhikira no gacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina Maria no rikana twaroinite kanitha-ini kuria rironi aho kimeciragia ni rwa kigoco maigua hakigoto ngai maigua hakigoto ngai na Jesu na nyina Maria ani ona wagakuhikira no gacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina ma ani ona wagakuhikira no gacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina ani ona wagakuhikira no gacirithio mbere ya ngai na Jesu na nyina Maria ne kamiri gwake ukamwige Kameme FM tuthitwe gatutiki na twevere muno shokia gatho kwi nyene ni gutuhe mweke ucio ni pasaka ine by the way uguo ndira turikari kio ni getha tukire thini wa nyimbo cia gugikenerera no turina ciugo mugwanja yes one of my favorite songs by the way na wenda tutithio hanini na tukembe tuhure onako no thimu kuri muhotani mukanerere moya bia thaicio na tondu gutumashirikana ni mugwe bill number 440322 na neo ujiri ni 440322 account wekera kiugo kayo kana K reke tuigue uyu wi haha no na aroiga atia we na no igana rimwe twaikiri anoigana riu engiri magana matatu na eterire akiriwe cia kicingiririo igana gwara fatara ku reduce balance tumuongerera make maere maguoko tumuongerera 50 ngiri magana maere ma 50 we tigana already ora taigana gakorona to balances utarareka jambo Moses Kamau Mongai my brother jambo
Ona kama wa Kamlesh tuna Makagary kuma gwa Kayuka mwingi. Okay. Yes. Aliona yeye ziwe mtu. Nigutumite shiriki gana sorry. Nejiketie kindu gya kwa hau uguo. Maita okaheriwe. Riure tamakato ikuhurira gukumenyithia ati gatagati ka ndone macaguru kwa 300 na bonus ya 50 ni wewe. Aterere. Uguo niguo thiria uje. Niguo Tigwiciria. Ndeciria ngutuge uguo. We kumona itu. Kumithondekania nayo uri ndiumigeria 100 urabatara reduce balance ciaku nigetha mbeca cikororo cikeci ya uthimu-ini. We mwana uri kuruburi tu ikaraga. Oha gabete. Awe tutigwicemania haria Texas uthiru. Sino gijoke. Agore. Agore. Ukagura riki. Asante. Mbeca cira guteithia na urodhere mababa. No shiriki gano gaikia gwe kememe gwe bill number 4402 03 we 22 440322 account ugekira Q go Kayo kana K letter K it's done tugakunegera mbeca icio. Up next ni Joe Emeka atunegererie kire atureheire ori uci handite wega